Mathomo nĩ mathararire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩhũmbũ-inĩ Kangemi thutha wa ndogo ya gũita maithori gũikio thukuru-inĩ ũcio na kũrwaria arutwo. Hizi maandamano yote yanatuharibia watoto, hata wasomi vizuri juu ya maandamano. Watupee na peace, watupee peace. Tuko na watoto kwa shule na wanakuja kuharibu mpaka shule eh? Tumetoka na hao wote wawili. Ngari cia gũtangĩkĩra arwaru a hi na hi ikũingĩraga thukuru-inĩ ũyũ ĩmwe thutha wa ĩngĩ kũrĩa arutwo matanyihĩire 30 mabanyũkirio thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Aciari makĩthara ciana ciao kuma ũgwati-inĩ ũrĩa ũkũmakũrĩire maitho. Atwarithia a bikibiki nao mauma cemba kũthara ciana iria ciĩbĩirwo na aciari ao gũciteng'eria thibitarĩ. Makinya manini kuma thukuru-inĩ wa Kĩhũmbũ-inĩ barabara-inĩ ya Waiyaki mĩbango ya ũkui ĩthararire thutha wa arũrũngani gwakia mĩaki barabara-inĩ ĩno na kũbingĩrĩria ngari itikabĩtũke. Maobithaa ma borithi mabũthĩrire ndogo ya gũita maithori kũburunja arũrũngani aya ũndũ ũrĩa uma ta mũthako wa kwĩbithanĩra amu arũrũngani aya na maobithaa a borithi mekũthiũrũrũkanaga ndaraca-inĩ ya Kangemi maikĩrio mathiga nao magĩikia ndogo ya kũruta maithori. Matũũra-inĩ ma Westlands na Kawangware maobithaa ma borithi matinda marĩ maitho kũburunja tũkundi tũnini tũrĩa tũngĩyũmba kũgirĩrĩria kwĩbĩrĩria kwa mĩrũrũngano. Kũbingwo kwa barabara ya Waiyaki Way kumana na mũrũrũngano to hathara yiki kĩrotereire kũrĩ onjoria amu nĩ nginya arĩa mauma thĩinĩ wao wa mĩbango ya o mũthenya na ona kũthararia mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kangemi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.